Tũgathiĩ na mbere na kuga asanti sana nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũratwandĩkĩra. Nĩ nyingĩ. Hi Kĩmũrĩ, I lost my loving and responsible hubby in 2009. Pastor ũrĩa wathikire mũthuri wakwa, nake mũtumia wakwa agĩkua. Lost his, mũtumia wake agĩkua, mũtumia warĩ wa mĩaka 6. Thutha wa mĩaka 2 niĩ nake tũkĩhikania. I was stable since my late husband was very responsible and stable. The pastor hated my kids and misused all the resources my husband had left for his kids, and later on started moving out with other women, leaving us in debts that I have struggled kũrĩha because he was a lazy pastor and not a provider at all up to date. Haya, ena ciana ng'ima na si still cikaraga naniĩ. We nĩ athire, arauga he moved out, ena ciana ng'ima na nginya ũmũthĩ ciana ici cikaraga naniĩ. I'm bitter because this man misused everything and caused tears to my kids who saw him bury their dad. Help. Arenda gũcia kĩmeciria na mũno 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 mũno. Akauga mũndũ ũyũ nĩ athire agĩtiga ciana ciake ng'ima naniĩ na ndatũteithagia ona hanini, ona hatirĩ ona ciringi ona ĩmwe aheanaga. Ũyũ ũngĩ akauga nĩ William kuma Kĩrĩnyaga, ena mĩaka 60. Akauga my wife is 51, arahingũrire a secret account, na akauga rĩu nĩ anjĩtie gũthiĩ nginya kwa aragũri. I've told my pastor she's going she started going to matters witchcraft. I've told my pastor I am saved. Please help. Gua unake ũcio ũngĩ akarĩ ke twambe tũcokie icio. Ndĩrona nĩ nyingĩ. Ĩĩ, ngwĩciria tũgĩcoki tũkĩambĩrĩria mũthuri ũcio wa mĩaka 60. Niĩ ũtaro wakwa kũrĩ mũthuri ta ũcio nĩ atĩrĩrĩ, tiga gũtuĩka involved na maũndũ makoniĩ mbeca gatagatĩ gaku na mũtumia waku ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ mbeca ciĩragwo nĩcio kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa maũru mothe, nĩkĩo kĩhumo na nĩcio ithũkagia mũtũrĩre, kĩhumo kĩa kwaga thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ na gĩthũkia kĩa mĩtũrĩre. Koguo rĩ, tigana na ũhoro wa mbia na mũtumia waku. Akorwo ti gũci ti kũiya raia, akorwo nĩ mbia na ndũnoigana kũrĩa ĩragĩciĩruta, angĩkorwo nĩ gũthũkũma arathũkũma rĩ, ona akorwo nĩ ahingũra secret account, reke ahingũre. Mĩaka yanyu ya gũkorwo mũhikanĩtie this late, 51 years na 60 years is too long, yũke ya gũka gũthũkio mĩaka ĩno ya kũrĩkĩrĩria nĩ tũmaũndũ tũkoniĩ mbia. Koguo nĩ ingĩciria atĩrĩrĩ, no ũkorwo arĩ wega mũno kũrĩmĩra mũciĩ, ona no wega kũhe mũtumia independence ya ũhoro wa financial independence, nĩgetha ona akorwo nĩ egũthiĩ ngumbato na maũndũ marĩa mangĩ, agatigaga gũtindaga agĩkũhoya. Koguo na rĩmwe na rĩmwe athuri nĩ tũtuĩkaga petty. Akorwo nĩ mũtumia nĩ agire tũbeca twake, nĩ tũkwenda kũmenya ahũthĩrire atĩa kana akĩrutire nakũ. Aca. No nĩ gũtuĩka petty rĩrĩ, ũndeithie tu o hanini, tondũ andũ nĩo maratwĩrorera na nĩ ciũria irorio atĩ niĩ thiaga wĩra, ndokaga wĩra rũcinĩ, ngatukũra wĩra na ngatukũra wĩra nginya ũtukũ, na mũtumia wakwa e wĩra na akĩrĩ na tũmaũndũ tũngĩ areka, no ndiũĩ nginya kĩng'otore gĩake kũrĩa gĩthiaga. Mũndũrũme nĩ ũkorwo agĩtuĩka petty rĩrĩa aroria mũtumia wake, ĩ mbeca ciaku wĩkaga atĩa nacio? Handũ haha njenga ndeciria ũhoro wa mũthuri wa mĩaka 60, ũguo nĩguo kwerwo, nĩ na mũthuri wa mũtumia wa mĩaka 51. Na mũtumia Andũ kwa kawaida mahikanagia kuma mĩaka 20 na kĩndũ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ makoretwo mena mũtũrĩre wao Kwa kahinda ũrĩa wa gaka. Establishwo ihinda inene, tondũ andũ acio nĩ andũ makĩrĩ ya gwĩtwo guka na cũcũ. Ngeciria atĩrĩrĩ, nĩ marĩ na ũndũ watũraga ũrĩ mũtaratara thĩinĩ wao, na angĩkorwo hihi nĩ kwehera weherete na ndweherete na njĩra njũru rĩ, ngeciria atĩrĩrĩ, nĩ wega kwaga gũtua mbeca an issue thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ mbeca truly nĩcio ira destroy mĩciĩ ĩrĩa mĩingĩ mũno na nĩcio irarehe kinyagia njũragano. Koguo essentially, unless it is very very important, kana wĩcirie mũtumia ũyũ harĩ ũndũ ũcenjetie drastically makĩria ya ũrĩa mũrekaga, Tondũ hihi tũtinakĩmenya ona mbeca arakĩiga thĩ secret account akĩrutĩte mbeca kũ, tondũ ĩkorwo hihi nĩ wĩra makĩrutaga na mbeca nĩ irakĩdisappear kuma wĩra-inĩ, that is an issue to take up. Ĩyo nĩ ndeto cia kwarĩrĩria. No angĩkorwo hihi nĩ tũbeca hihi tũkĩrĩ kĩrĩa, nĩ wega gwĩciria wetha ndĩ ta mũthuri rĩ, nĩ necessary kũ jeopardize mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũtigarĩte at this point in time na wa mũtumia wakwa for the sake maybe ya a few shillings? Tũtinahota gũkĩmenya, no nĩho ndĩrenda kuga ũndũ ũyũ nĩ ũkwenda kũrorwo na njĩra ya kinyi na tũtikae gũtuĩka petty at this time. Na ngĩaria ũguo, ndĩrarĩria athuri a kwanza a rika rĩakwa, which is where mũthuri ũyũ akĩrĩ, atĩ after spending this time na atumia aitũ, tũgaciara ciana, tũkarera na tũgetwo guka, nĩ wega tũrore maũndũ marĩa mangĩtũma mĩtũrĩre itũ harĩa twerekeire gũtuĩka fragile, gũtuĩka weak, maũndũ marĩa mangĩtũthũkia. Having said that, nĩ tũkwenda ndeto ici onacio igaikarwo thĩ ikario, na nĩgetha ndakae gũtuĩka atĩrĩrĩ, hihi no gũkĩrĩra arakĩrĩra haha kĩrĩa-inĩ, TV-inĩ, radio-inĩ, na athuri arĩa mũgĩkorwo mũkĩhana ũguo rĩ, nĩ wega tũthiĩ ndeto icio tũcikarĩre thĩ. Angĩkorwo he kĩũria ngwenda kũũria mũtumia wakwa gĩkoniĩ mbeca rĩ, let me nĩ kwagĩrĩire ndĩkĩrehe metha-inĩ na njũrie, nĩgetha heo hote kũheo an answer. Angĩkorwo hihi ndĩna kĩheo a satisfactory answer, nĩho igĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Akorwo ti ũguo rĩ, nĩ wega gũtuĩka tolerant. Teithio ũngĩ wĩ haha, tondũ ciũria nĩ nyingĩ. O hanini tu, evangelist ũyũ akauga atĩrĩrĩ, "Morning Kĩmũrĩ, njĩtagwo Wangũi. Niĩ mũthuri wakwa thiritũ yake nĩ ya atumia hĩndĩ ciothe, ndũngĩmuona na mũndũrũme. Ngeretie kũmwarĩria akarema, ndeithiai." Atĩ ũyũ ndũkamuona na arũme arĩa Na angĩ. Ti gũgĩthekerera mũtumia ũcio, but no ũndũ ũkĩrĩ ndũkĩrĩ ti ũndũ wa mwanya, tondũ kũrĩ athuri matuĩkaga naturally attracted kũrĩ atumia, no kona hihi thiritũ ciao kaingĩ ikĩrĩ cia atumia. Reke tuge ĩyo ĩngĩgĩtwo no tũmĩtire hihi a weakness kana a tendency kwenda kũ associate kana gũikarania na members a mwena ũcio ũngĩ, a atumia. Ndethiĩ kĩama, thiĩ kũ arenda o gũthiĩ. Ĩĩ. Na rĩu tondũ ti mũthuri ũcio tũrarĩria, tũrarĩria mũtumia rĩ, nĩ wega mũtumia onake gũ confront, na nĩho haha tugire atĩrĩrĩ, ti wega gũkira na ndeto, tondũ mũtumia ũyũ rĩ, kaũndũ gaka gatinambĩrĩria rĩu wambĩrĩria. No arauga ngeretie kũmwarĩria akarema. Ĩĩ, rĩu angĩkorwo nĩ ũgeretie kwarĩria mũthuri ũyũ waku rĩ, nĩ wega kũmenya mũthuri ũyũ ndarĩ arata, tondũ arũme kaingĩ na kaingĩ tũngĩkorwo nĩ mũndũ mũrũme ũngĩ, akorwo mũtumia nĩ atuĩka hurt kũigana kana nĩ agĩ kwagĩa na ũndũ ndĩraturia mũtumia wakwa kũigana, athiĩ kwĩ mũthuri ũngĩ amwĩre, "Ithe wa ng'ania, nĩ ngũgũtũma kũrĩ ithe wa ng'ania." Na ũndũ ũyũ nĩguo watũraga kumagia gatene, ũhoro ũcio wa gũtũma mũndũ kĩama. Tene gĩetagwo kĩama, na gĩti to mũhaka kĩngĩakorirwo kĩratũmanwo na njĩra njũru. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, kwanja angĩkorwo nĩ mũthiaga kanitha, nĩ wega mũno, tondũ no ũgĩcarie mũthuri wa kanitha. Akorwo ti ũguo, mũthuri ũyũ ndangĩaga mũthuri mũrata ũngĩtũma ũmwĩre atĩrĩrĩ, "Niĩ nĩ ngwenda warĩrie nyina ithe wa ng'ania, tondũ handũ haha rĩ, ndũgũ ĩno yake rĩ, ndĩgĩkĩrire, nĩ ĩkĩririe njano, tondũ rĩu ona andũ arĩa arathiĩ nao rĩ, ona niĩ ndĩragĩconoka ndĩ itũũra, tondũ wa mbere nĩ akĩregire icera rĩakwa, nĩ akĩregire icera rĩanyu. Kaĩ mũtikĩmwaragĩrie nĩgetha mũrore kana kũmũhota kũmũhũndũra?" Rĩu nĩ ũguo ũguo ingĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, caria mũthuri mũrata wa rika rĩake. Wa ĩĩ, wa rika rĩa mũthuri guo, na kana especially mũkũrakũrũ, mũkũrakũrũ hanini, tondũ mũkũrakũrũ wa mũtwara na thĩ ya mĩaka yake rĩngĩ no aigue slighted kana no aigue e mũture. Koguo ũngĩcaria mũthuri ona mũkũrakũrũ hanini nĩguo, kana akorwo nĩ wa rika rĩake, rĩkorwo nĩ rika rĩake biũ. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũcaria mũthuri ũrĩa mũkũrakũrũ kũrĩ mũthuri guo, mũtũme mwĩre, "Niĩ ndirona mũthuri wakwa agĩthiĩ wega." Na kwanza kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩtwo a father figure kwanyu, mũndũ mũngĩta thoguo. Gĩtũmi nĩ tondũ mũndũ mũrũme akĩarĩrio nĩ mũndũ wa rika rĩa ithe kana ũkũra kũrĩte, agakorwo nĩ brother ĩrĩa ngũrũ kwao, nĩ ekũigua ndũnamũruta nja na ndũnamũruta nguo. Koguo caria mũndũ ũcio mũkũrũ, mũtũme, na at the end of the day, mũico-inĩ wa ũhoro rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ rĩngĩ na rĩngĩ mega mariuma. Yes. Evangelist, haha he mũndũ ũrauga, "Mũrĩega Njenga na ageni aitũ, show yanyu nĩ njega mũno, asante sana." Akauga, "No nĩ ngwenda gũtetera boy child." Akauga ndingĩenda kuga atĩrĩrĩ, anake ti othe maremirwo nĩ kuha, no aingĩ nĩ gũkorwo airĩtu aitũ nĩ matuĩkire materialist mũno, so anake magetigĩra disappointment hingo ciothe. Akauga akaremwo nginya nĩ kũ approach mũirĩtu. Na ndona ona Facebook ĩyo ũrauga, have somebody arauga, Kĩarie Ndũng'ũ akauga, Njenga toria atarani acio kana nĩ mako consideraga, ngwĩciria gĩkĩ nĩ gũcokia tũkĩrĩkia, kana nĩ maconsideraga mbara iria ciũkaga mĩciĩ spiritually. For example, kwarĩ mũgambo tũtikagũrane na mũhĩrĩga fulani. To me, our problems are not physical but spiritual. Akauga no nyende kwa na mũno mũno culture nĩ werĩtwo mũtikagũrane kũna, mũtikagũrane kũna. Morning today, Mĩhare wa Zimmerman arauga ũmũthĩ tiga ngari araigua ikĩhũra honi, we ndarĩ arahũrĩrwo thimũ kwĩrwo happy Valentines. Haya, Mike, the problem is ladies nowadays have developed their own class and standards that young men find it difficult to ascend to. This keeps men away from them despite their akuga standards iria na nyingĩ mũraiga rĩu. Cigũrũ. We wĩ evangelist, hihi na hihi ndakirakira ngona ta ũgatuĩka mũtungatĩri, niĩ na niĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, mwena ũyũ ũngĩ niĩ ona kĩrĩndĩ kĩa andũ atano ndingĩhota kwarĩria. Kwarĩria. Ngũgĩka atĩa rĩu? Toguo ngagĩcokacoka na thutha. Ũhoro ũcio nĩ wa ma, na rĩmwe twĩciragia atĩrĩrĩ, ithuĩ ta ladies, atĩ anake nĩ kwenda matarenda gũtuĩka responsible. Koguo rĩ, ngeciria mwanake ũcio ndona ndĩ wa kĩrathi mũno, na ti kĩrathi hihi okire ndamũtarĩria maũndũ maya nĩmo ngwenda, na nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ mateithio kweheria guoya nĩgetha ambe ũke athikĩrĩrie kana amenye ũrĩa kũhana, mũtwarane karũgendo, tondũ thĩna ũroka rĩrĩ haha tugire nĩ tuonana ũmũthĩ, tũrenda tũikaranie. Ũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba rĩ, ngakora maũndũ marĩa njenge namo timo ngwĩciragia, maũndũ marĩa mũgũre namo timo ngwĩciragia. Koguo at the end of the day gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Koguo ngĩiga atĩrĩ, nĩ meherie guoya from the word go. Ona na wairĩtu aitũ, anyway, nĩ wega kuga ũguo atĩ na ithuĩ mbaa ci igũrũ mũno, nĩ tũcetete pace ya igũrũ mũno, na ngwĩciria maũndũ ma equality namo nĩ mokire makĩrehe thĩna. Airĩtu aitũ nĩ mathomire o ta anake, airĩtu nĩ matwarithia ngari o ta anake aitũ, nĩ mareka maũndũ marĩa mangĩ, nĩ maregũrĩra tũ plot na maũndũ marĩa mangĩ mothe, na magathũkũma ona times magathũkũma mũcara mũnene gũkĩra anake aya. No tũkoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũhoro ũyũ wa kwendana na gũthondeka mĩciĩ nĩ ũhoro nginya wĩ mandĩko-inĩ na wa kũhingia itũmi itiganĩte iria tũtegũkĩarĩrĩria ũmũthĩ. Procreation na maũndũ marĩa mangĩ mothe, companionship and all those things, tũtigũkĩmaria ũmũthĩ tondũ wa mathaa. Tũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio mwathani oigire, ona ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno mũndũ gwĩtwo Suleimani, akiuga he maũndũ ma maigana ũna mamũmakirie, no ũmwe wamo nĩ ũrĩa mwanake na mũirĩtu mekaga atĩa, manyitanaga makendana. Andũ atia kũmwe matiaciaranĩirwo, matireretwo hamwe, no nĩ manyitana meka atĩa, mendana na mambĩrĩria karũgendo me hamwe. Twĩre airĩtu aitũ atĩrĩrĩ, airĩtu aitũ, nĩ gũ set standard ici igũrũ mũno, nĩ tũtige kũgĩa na ma expectation manene mũno. Hĩndĩ ciothe nĩ njĩraga andũ, ũngĩrora ciara ciaku cia moko gũtirĩ kĩiganĩire na kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũmbĩtwo tũtiganĩte, kũrĩ araihu, kũrĩ akuhĩ, kũrĩ mena maũndũ manene, kũrĩ matarĩ na maũndũ manene. Koguo niĩ kĩrĩa njethaga ngamenyaga wega mũno nake mũndũ ũcio ũngĩ, niĩ he kĩndũ itarĩ, ona ũcio ũngĩ he kĩndũ atarĩ. Tũgatigaga gũtwara atĩ tũrenda 100%. Na he mũtungatĩri ũngenagia mũno, akanjĩra atĩ rĩu wena ndũkĩrĩ nĩ korwo nĩ hĩndĩ ya tene, no ũgĩthiĩ wĩre mwathani, reke tũmbe rĩu ndĩmwĩre njĩkĩrĩra matũ mahana ũũ, njĩkĩrĩra gĩthũri kĩhana ũũ, na ngwenda ũguo ũguo, ũgagĩtarĩria ũgatarĩria. No tondũ tũtirĩ na mweke ũcio rĩ, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, I'm also not perfect. Na nĩ njugire harĩa tũkĩambĩrĩria atĩ he irathimo ciũkanagĩra na union ĩno ya andũ kwendana genuinely, na magacoka makaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko genuinely na magatuĩka faithful. Kwĩ irathimo na mĩrango ĩngĩ ĩhingũkaga. Koguo nĩ tũtige kuonaga o haha tu, tũkonaga nginya kabere. Tondũ tuona kabere wendo ũyũ nĩ ũgũtũtwara kũraihu, tondũ andũ nĩ matige nĩtige gũkua wendo tarĩ o indo kĩrĩa nyonaga, na tũtige kwĩiganania, tondũ nginya ũcio nĩ thĩna ũngĩ rĩu ũratũrĩa, kwĩiganania. Niĩ nĩ ngwenda ndahika ngaikara ta mũrata wakwa wĩtagwo Ng'ania, wahikire agĩakĩrwo mũciĩ wake, akĩgũrĩrwo ngari, agĩkwo ta ũcio ũroiga he ũcio ũroiga atĩ no hũni araigua cia bara. Ndaraigua gathimũ karamwĩra atĩa. It is not a must. Wĩyende we mwenyewe. Nĩ oime nja, enda gũtua ihũa atue na ekenie. Ona nĩ athiĩ hau ndukagũre soda nĩ ciringi 20, oige ũmũthĩ nĩ Valentine yaku, mũgũre witũ, na oke wĩkĩre ngira, oke nyũmba ĩkĩre ngirathi, ndakanyue na cuba, ekĩre ngirathi ekenie, nĩgetha rĩrĩ weĩtĩkĩra rĩ, ona ithuĩ na gũkũ nja ta community nĩ tũkũhota gũgwĩtĩkĩra. Weyenda nĩ tũkũhota gũkwenda. Werega, it goes the same. Werega tũkũrege, wemena tũkũmene. Koguo mũndũ wothe nĩ eĩtĩkĩre, nĩ eyende, na tũtige gũcetanĩra ma standard manene manene na tũtige gwĩkĩra ma expectation. Angĩkorwo he maũndũ ũtangĩhota kũhingia, ũmenye ona ũcio ũngĩ noguo atangĩhota gwĩka atĩa. Na nĩ twarĩirio wega mũno atĩ love, it is about commitment, na tũmere atĩrĩrĩ, ĩkoragwo ĩ two way, tondũ kĩrĩa twĩkaga kĩũru na kĩrĩa kĩhĩtanagĩra mahĩtia mai kĩrehaga mahĩtia maingĩ rĩ, tondũ niĩ ndĩrenda o nĩ niĩ ndĩra benefit, niĩ no niĩ ndĩrateithĩka, niĩ nĩ niĩ. Na nĩkĩo ũkoraga o ũguo mũndũ ta ũcio mararia makoiga, na nĩguo kwĩragwo atĩ mbeca ciaku nĩ citũ, no ciakwa nĩ ciakwa, tondũ hena kwĩyenda. Tũbatiĩ gũka kĩrĩa wona na ni kĩrĩa ndona, tũgoka tũgaturanĩra, na Ngai atũteithie mũno, tũgaturanĩra, tũkamenya tũgwĩka atĩa. Tukirikia, arĩria mbeũ njĩthĩ ĩno, no rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Mũndũ ũratwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, rĩngĩ nĩ anona wendo ona kumagia nginya kwao mũciĩ ũtarĩ ho, na agakinya handũ nĩ njokete kũigua ndĩna thĩna mũnene mũno, ngaigua mbeũ njĩthĩ ikiuga, "Niĩ ndikahika." Ũgacoka ũkaigua ũngĩ akiuga, "Niĩ ndingĩenda kũkanahikania nĩ angĩkorwo maũndũ nĩmo maya." Mbeũ njĩthĩ ũngĩenda kũmera atĩa tũkĩrĩkia? Thank you very much. Ingĩenda kuga atĩrĩ kũrĩ andũ aitũ ethĩ, wa mbere, wendo nĩ wa ma, na wendo nĩ kũrĩ wendo na wendo wa ma na wendo ũtũraga, na mũndũ angĩthingata wendo ũcio ũtũraga na wendo ũcio wa ma, nĩ egũthiĩ kũraihu. Tiga kwenda kwendwo ta andũ arĩa angĩ, tiga kwendwo ta ũrĩa andũ angĩ manendwo, na hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũrĩ ups and downs. No wendwo ũmũthĩ, rũciũ ũkore nĩ ũmenirwo. Mũndũ ũyũ no agwĩkĩre mbica Facebook kana kũrĩa mũgĩkĩranaga mbica, rũciũ ũkore ekĩrire cia mũndũ ũngĩ. Ũmũthĩ no akũhũrĩre thimũ, rũciũ ũkore ndarakũhũrĩ. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tiga kuoya kamba wĩite, tiga kũnyua ndawa wĩite, tondũ ona ndũĩ the reason behind. No korwo Ngai nĩ mũndũ ũcio thĩna akwehereria nawe thĩinĩ waku weciria nĩ ũndũ mũru wekwo. Koguo let us take things positively, tũkoyaga maũndũ mothe positively. Ũndũ wekĩka ũkawona gĩtũmi kĩega, no nawe ndũngĩhotwo kwenda kwendwo ũtendanĩte. Koguo wambe wendane, wĩyende, wĩhe gĩtĩo na wĩĩtĩkĩre, na nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Asante. Thank you. Asante. Tukĩrĩkia, mũthuri Tirene. Thank you mũno, bwana Njega. Na ngwenda gũcokia kaũndũ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa mũndũ ũyũ ũkugĩte atĩ kwĩna spiritual warfare, atĩ mbara iria kaingĩ andũ marahũrwo nĩ spiritual warfare. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ĩ spiritual tondũ ona ũguo nĩguo kiugo gĩtwĩrĩte, na nĩguo Paũlũ oigĩte atĩ mbara iria twĩ nacio ti cia ngo na matimũ, nĩ mbara ciĩ kũrĩa rĩera-inĩ, spiritual. Na ndũkae kuga atĩ nĩ hĩndĩ ciambĩrĩria. Ona Gĩkũyũ na Mũmbi rĩrĩa marĩ kuo ciarĩ oro kuo, itinoka, ciatũire kuo. Na tũririkane atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Kũguũrĩrio nĩ twĩrĩte atĩrĩrĩ, a third of the angels of heaven, Ngai Shaitani aingatirwo na mbũtũ ya ithatũ, 1/3 thĩinĩ wa ithatũ ya araika arĩa marĩ igũrũ. Matiokire gũkũ gũtũthondekera, mokire gũkũ gũtũthũkĩria. Koguo rĩ, no mũhaka makorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno matarathiĩ wega. Na ningĩ ũndũire witũ, rĩrĩa twaikia ũndũire out through the window, nĩ tũhĩtĩtie mũno, nĩ tũkwĩgĩrĩra mbara, tondũ gĩtũmi nĩ tondũ Ngai nĩwe creator wa culture. Anyũmbire niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ tondũ nĩ akĩnjũĩ mbere ya itanagĩa nda-inĩ ya maitũ rĩ, okire akĩndeha Gĩkũyũ-inĩ, akĩmenyaga wega atĩ kũu gwĩ Gĩkũyũ rĩ, kwĩna mĩtugo yakuo, kwĩna maũndũ makuo marĩa metĩkĩtie. Onakorwo nĩ acokire akĩrehe wendo ũrĩa wa Mwathani Jesu wa salvation kana wa ũhonokio ũyũ ũkorwo ũgĩtũnyitithania ithuothe, tũtikariganĩrwo atĩ gũtirĩ handũ aikirie dustbin agĩikia ũhoro wa culture, akiuga ĩno nĩ ĩtwarwo nĩ ĩteo hau. Tũririkane atĩrĩrĩ, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũdeal na your mother in law, kana ũrĩa rũrĩrĩ rwanyu rwagĩrĩirwo nĩ kuga wagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũthoniguo wa mũtumia, mũthoniguo wa mũndũ mũrũme, mwarĩ wa nyũkwa kana mwarĩ wa mũrũ wa thoguo, maũndũ macio matirĩ handũ matetwo. Na nĩ megũgũthumbũra, nĩ megũkũrĩa. Tigai kugaga atĩ thakame ya Jesu nĩ yathambirie macio mothe, tondũ thakame ya Jesu ĩthambagia mũndũ ũrĩa werira na once wetĩkĩra ũhonokio. No ti kuga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wage gwĩka, tondũ waga gwĩka ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka totally free, tondũ no ũrĩkoragwo na kaũndũ ga kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi to gũkorwo nĩ kaũndũ karĩa itekire na harĩa rĩu. Koguo freedom ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ nayo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na. Ningĩ tondũ mũtũrĩre ndũrĩ hĩndĩ ũnyororokaga biũ, gũtirĩ hĩndĩ ũtagakiraga ũkeciria atĩrĩrĩ, ĩ rĩu hihi mũtumia wakwa to ũkorwo araga kũnjathĩkĩra nĩ tondũ wa ũndũ itekire, mbũri iterĩtwo kũracia itaracirie, hihi nyina atanakua nĩ aigĩte ndware kĩna. Rĩkiai maũndũ macio nĩgetha onakorwo not for anything else ũhote kũgũra kĩndũ kĩu gĩtagwo freedom kana uhuru wa mũtũrĩre na mũikaranĩrie waku na andũ aku na andũ arĩa mwĩtanĩtio nao. Tondũ waga gwĩka ũguo rĩ, nĩ ũgũtũra ũthumbũkĩte mũtũrĩre-inĩ waku, na nĩ ũrĩcaragĩrĩria hingo ciothe nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ nĩ ũrĩiguaga atĩrĩrĩ, tondũ ona kanitha ndĩngĩkorwo atĩ nĩyo ndĩngĩkorwo ĩ answer ya maũndũ mothe to the exclusion of everything else. Nĩguo kanitha ĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta, tondũ it is the biggest single influencer ya mũtũrĩre. Koguo na ngĩarĩria atungatĩri, rekei tũtige kũkũruta andũ kũmakũra entirely kuma mũtũrĩre-inĩ wao. Rekei ũhonokio, kĩhonokio na ũhoro wa Ngai mareherwo marĩ o kũu marĩ, ta ũrĩa kanitha wa Katholiki ũmũthĩ wĩkaga. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrehere ũhonokio o ũgĩkũyũ-inĩ witũ, mũgatũkũra, mũkarehe mũkarehe ũhoro wa ũhonokio kũrĩ andũ mũtekũmera matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ agĩkũyũ kana matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ kĩrĩa kĩngĩ kana matiagĩrĩirwo nĩ gũtĩĩa ũndũire wao, tondũ ũndũire nĩ important. Ũndũire nĩ important. Thank you mũno mũno Nĩguo mũno. Koguo tũdefinaga. Ndĩ mũgĩkũyũ ingĩkanatuĩka mũkristiano, ndĩ mũgĩkũyũ. Reke tuge atĩrĩrĩ, wombirwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa ũgĩkũyũ, na nĩho twoiga atĩrĩrĩ, ona ũtanombwo, ũtanoka gũciarwo nĩ maitũguo rĩ, Ngai nĩ akũĩ na agĩkũrehe kũu rĩ. Ũkristiano kana ũhonokio umanaga na kwĩruta evangelist na gwĩtĩkĩra na kaumbũra na kanua gaku. Koguo rĩ, ũguo nĩ ũhoro wa ma ũtanatuĩka mũkristiano, Kana tondũ kĩrĩa kĩngĩ. Ũkristiano kana ũtanĩtĩkĩra ũhonokio rĩ, ũtanahonoka rĩ, ndũkĩrĩ o harĩa wakiumĩte, na ũgũgĩcoka gũka ũgagĩtuĩka nĩ tondũ ndũngĩhonokerwo nĩ maitũguo, tondũ maitũguo arĩ mũhonoku nawe ũhonoke atĩ koguo Nĩ itua. Automatically nĩ itua riumaga na kũrĩ we, na no rĩgĩũkire thutha waku gũgĩtuĩka mũndũ. Asante, asante. Thank you very Asante. much. No ũrahũrithia mũbira. No ndĩrahũrithia mũbira, na ũngĩnjĩtĩkĩria no he no ndĩmatũmĩre wendo wakwa kũrĩa Kĩbicoi, na nĩ marandũmire na ngeithi nyingĩ mũno mũno mũno, na nĩ ũkĩũĩ Kĩbicoi nĩ ũkĩgeithagio mũno. Mũno. So nĩ kwenda kũgeithia Rhino FC kũrĩa Kĩbicoi na itũra rĩothe rĩa Kĩbicoi na Komothai. Sunday tũgathiĩ kũrĩa gũ support andũ metagwo Ting'ang'a Dallas FC, na no ngwenda gũkĩmageithia. Nĩ ndona PCA thome yothe ĩroreire ĩtwĩroreire, nĩ makena Asante. mũno Asante. matongoretio nĩ mũtungatĩri witũ Buri Asante. na arata othe. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Wacoka kũrĩa Kĩbicoi wĩre wa Gacũi ndamũgeithia mũno. Lazima. Ĩĩ, na nĩ ngũcera. Asante, na nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Wacoka wĩre athuri, tondũ nĩ njũĩ Athuri. mũthuri wa kĩama. Nĩguo. Mere nĩtwamageithia mũno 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 mũno, na mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Rũrĩrĩ. mwana Mwana wa kahĩĩ. Wa kahĩĩ na rũrĩrĩ rwĩ rũgima. Ũndũ ũcio wĩna Asante bata. sana. Thank you Ngatho mũno, nyingĩ mũno Njenga. mũno. Mwana mũthuri ti James Nene, nĩ mũthuri wa kĩama, akoragwo kũrĩa Council of Elders, Kikuyu Council of Council, Elders. yes. Asante sana. Evangelist Mugure, ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Asante. Twacokia ngatho kũrĩ inyuĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. He maũndũ mareyumĩria atĩ ndwari na mũrimũ nĩ indo igĩrĩ itiganĩte. Rĩrĩa watiganĩria ũndũire waku, nĩ ndwari ĩgũkoraga. Tagwo Njenga wa Mbũi. Mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.